Gĩkũyũ kiugaga mĩtheko nĩ ndawa ya mahĩndĩ, na nĩkĩo athekania matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ amwe a arĩa matũmaga akenya mekenere na njĩra ya gũtheka na gwĩtũrĩra mũno makĩria. Kũrĩ ica ikuhĩ, mũthekania kana mũthaki wa comedy cia gũkenia andũ gũkũ bũrũri-inĩ ũĩkaine ta Dada Sarah, atigĩte akenya aingĩ momĩte mbaru ciao thutha wa kũmegeka na mĩkwekwe. Na kuona ngumo ndĩigana mwene, Dada Sarah oĩkaine nĩ akenya aingĩ ta nyina wa Sũgũni, no rĩu arĩ na character ĩngĩ ya mwĩhaki, na ĩrĩa ĩtũmĩte ngumo yake ya gũthekania ĩtambe ta mwaki wa nyeki gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Ici nĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria akenya matũmĩte ciĩgiĩ character ĩno ya mwĩhaki. Wĩrorere comedy cia mwĩhaki. Mami! Mami ũka tũingĩre thĩiniĩ. Ũka mami tũthiĩ. Mami ũka. Ah, ũtinde ũkĩboa mũndũ ũtinde ũkĩrĩgwo nĩ mwarimũ wa kĩroko. Ndiraingĩra. Githĩ mũtirabangire kũnjũraga mwĩna mwarimũ? Mami no tũthiĩ ina maĩ. Ehe ndigũkua niĩ. Kĩrehe nguo yakwa ĩrĩa ndĩraheirwo nĩ nĩ mwarimũ na ũrekĩra. Githĩ ndĩranengeire nĩgetha thiĩ nao Mombatha? Na. Kana tũrĩhĩire mũgithi nĩgetha tũke tũkue? Tũkaingĩra mami. Ndiraingĩra. Ah, rĩu Ndiraingĩra. Ona kaba mwarimũ. Kaba mwarimũ. Mwarimũ ũcio arenda kũnjũraga. Nĩ mũtenda nyingĩre maĩ-inĩ mũngucie na na ngoma. Ngoma no mĩikaraga maĩ-inĩ. Mami ũkorwo wĩ mũkĩgu. Mami wĩ mũkĩgu. Hey. Na andũ maiga ngima yumaga mũtu-inĩ kaba gũtuĩkĩra ngima. Ngima anga nĩ njũru. Mama yake ndekũhoya na nĩ nyũkwa. Ũhora He ũ. nyũkwa gĩtĩo. Ũrĩkũ? Nyaya, ici ti ngoma, atuonia nyondo nĩkĩ? Aca mama mwana andũ ũka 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 mami. Mami ũka. Ah, mami ũrenda kũnjũraga nĩ kaba nĩ kwĩra baba na kũnjũraga. Na ithe nyondo nyendete. Ndakũnjũra na thoguo. Na ndakwĩrire kaba ingĩarĩte, kaba ingĩaciarĩte ngũnia njĩkĩre mahuti ma mbũkũ. Mami nĩ nĩ ũraruma. Nĩ ndakũruma. Yera kũu. Ndakwĩra ndĩkũhũra. Ondoke. Nĩ ndĩkũhũra. Nĩ ndĩkũhũra. Ũgũtheka atĩa? Nĩ ndĩkũhũra. Kũringa ngũhe indathi. Ũmenye wĩ wa kũhikwo nawe. Madarena. Ngai ũka Kawe mwĩhaki kawe no i. Aĩ, gũkũ gũikaragwo ũũ. Gĩkĩ gĩcimati mami ĩ. Rĩrĩ. Ũkĩhe gaka njĩkĩre. Nĩ ũgwĩkĩra? Ĩni. Na tũngĩ harĩa ndĩmũhe mũcenjia. Hihi. Mami na kĩtwekĩre. Tũgũthũkĩria mwana ma ndarĩ na. Aca cenjiai. Nĩ twairwo andũ mũndũ ndagacoka kuonania njaga. Ngai cenjiai tũingĩre maĩ-inĩ. Tũingĩre? Tũthiĩ. Nĩkĩ Ngai anema wĩna ĩngĩ ya kũinũka. Ehe. No no ica ici. Mũkai ah, ta makainyuĩ-rĩ. Madarena. Nĩ ngamũrehe rĩngĩ gũkũ. Na ithuĩ twatwĩte tũkona athũngũ. Ngai. Mũroka Na nĩoka mũthũngũ ngĩoka na kangĩ. Ndageta Ansonia We mwĩhaki nĩ ũkũgũrũka na ciana. Nĩkĩ? Ndũgũciara rĩngĩ, ũrenda kũnjinda. Nĩngũciara. Ũrenda kũnjinda. Kawĩra cigana. Ũrenda kũnjinda, ũrenda kũndũga ndĩ na 15. Harĩa ndete. Atĩrĩrĩ, aca gũkũ tũtige ikũrani ciana andũ matigatuone. Niĩ nĩ ndĩrerete nginya mwarimũ tũtigũkena atĩrakĩra akĩboa mũndũ. Mũrokire na mamu wanyu nĩkĩ mwĩhaki? No mwarimũ araugire atĩ maratacana Mũtikeingĩre, ũkai. Ũkai. Ũkai tũingĩre. Ngai aya rĩ. Macigenei mũikare harĩa. Kĩũra gĩgĩtungu. Nĩkĩo naru. Ndakĩona nũi. Ina na nyondo. Ũkai. Gĩtiraigua thoni. Gĩtiratigĩra nginya athuri matigakĩone njaga. Kĩrakuo wega. Inyuĩ rĩ, tũingĩrei. Kai, maĩ maingĩ. Ah, kaba kaba tũgĩũkire na mwarimũ. Maya. Ngai. Ngai. Ah. Ũka, ũka. Ngai rĩ, ingĩkua na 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 njiguaga Lucifer aikaraga gũkũ. Ah, Ndainũka. Eh. Mwĩhaki. Mwĩhaki. Ndũkanjĩte. Nĩkĩ ũrakarĩte? Kĩenda nĩ ũkaira. Aca nĩndĩrahĩngĩcĩkire ndoka ũmũthĩ. Tũthiĩ. Ĩni tũthiĩ. Nĩ wĩra ũrĩkũ? Nĩ wĩra wa kũndũ nyũmba kũrĩa Kĩrĩrĩcua. Nĩ ũiguaga kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩrĩcua? Ĩni, Kũu nĩguo- Gaitonga. Ĩĩ. Ndĩrenda ũrutage wĩra kuo. Nĩwe ũrĩũkagĩra ũkaharĩria twana ũmatware cukuru kĩ mawĩra ma nyũmba. Na ũcio wĩtagwo atĩa wĩra? Wĩtagwo wĩra wa house manager. House manager. Ĩĩ. Ndiũkĩrutae. Ũcio nĩ maidi. Na ndirathiĩ maidi, no igua. Ah, mwĩhaki. Ndikathiĩ maidi. Ah, ndathiĩ thiĩ maidi, ndikathiĩ maidi. Na nĩguo- Athiĩ kũnyara. Tiga ũkũnyarara. Ndirathiĩ maidi. Niĩ ndĩrenda gũkũruta gĩcagi. Ndirathiĩ maidi. Ndikathiĩ. Mwĩhaki nũ ũragũtarire? Ndirathiĩ. Nĩ mwarimũ anjandĩkĩra. Ndigathiĩ maidi. Oh, mwarimũ akũhũthagĩre. Hana ndũkũhũthĩra. Ũmũhũragĩre nguo. Ke mwarimũ nĩ Mwĩhaki arĩhakĩra nĩ kũhũra- spaghetti. Nĩ kũu ũrarĩhwo ngiri twendi. Niĩ ndikwenda mbeca nyingĩ gũicio nĩ cia ngoma. Makuonaga na mbeca nyingĩ agwĩta ũmũtungatĩre. Niĩ ngũtungatĩra Ngai. Ha, nĩ ndirathiĩ. Ĩka wakĩigire mwĩhaki. Mwarimũ. Ngai Jesu. Tũmũhie tũhĩrĩ. Ũcio ũngĩ ũrahĩtũka arega gũtũhe ikũmi ndĩramũringa na mahiga. Ũcio ũngĩhĩtũka nĩ wakwa. Nĩ wakwa. Nĩ wakwa kubai. Basi nani ũcio ũngĩ ũkũhĩtũka nĩ wakwa. Ũyũ ũyũ. Madalena. Yeah. Nanga ha ikũmi. Tĩ ikũmi. Tũhe ikũmi. Ikarire bara mũhoe mbia. Tũhe ikũmi. Ndũgũtũhe. Tũgũtũhe ikũmi. Tũhe ikũmi. Ndũgũtũhe. He ikũmi. Rĩrĩ. Ndũratũhe ndũratũhe. Reke ndĩmũhe. Ĩ tũhe. Ngai. Ũyũ. Mũrahũra andũ nĩkĩ? Tũhe ikũmi. Ndũratũhe yake. Ke. Yakwa nayo ũcio wetera rĩ ũcio ũngĩ. Nĩ gĩtumia gĩkĩ kĩhoe. We, Nĩkĩ? mara. Kwega biũ. Kanjorage. Eh? He ikũmi. Niĩ ndirĩ mbia. Nĩ kũrega. He ikũmi. Nĩ kũrega. Ndũmũhe ikũmi. Itakĩrĩ na mbia tũtigĩthiĩ harĩa kambĩ ngagĩkũruta. Haha. Ngai. He ikũmi. Niĩ ndĩ na mbia Mũhe kweli? ikũmi. Inyuĩ nĩ mũkũhũra mũndũ nĩ. Ndũmũhe. Heaka. Icio na nĩ nyingĩ mũno ndingĩkũhe 50. Ĩyo nĩ 50. Mũhe nginya. Reke ndĩmũhe. Rehe 50. Bajeti ikũmi. Rehe 50. Rehe 50. Rehe 50. Ndũrahe 50. Wĩna 50 nĩ ũcio ũngĩ nĩ wakwa. Nĩ wakwa. Ũcio ũngĩ nĩ Nĩ wakwa. wakwa. Wa kairũ. Gĩkĩ gĩtumia kĩrĩa gĩtumia wa kairũ. Reke gĩũke. Reke gĩũke. Na kĩ ũiru gĩtihagira mũndũ Ona irio. gĩkĩ gĩthiaga atĩa? Gĩkĩragwo nĩ mũrũme. Wa gĩtumia. Kĩrume. Wa gĩtumia. He ikũmi. He ikũmi. He kamico. He Twĩkaga nguo nawe Kamico kairũ. mũhe. Niĩ ndĩ nako. Ndũmũhe. Ndũmũhe. Mũrĩ agũrũki. Gĩtirĩ nyanda. Gĩtirĩ. Gĩtirĩ. Gĩtirĩ nyanda. Kayagĩire. Ye tataguo. Tataguo. Tata. Aya mwĩhaki. Nĩ Madalena. Wathi kũ rũcinĩ? Ũkĩta gũkuona. Hĩ nĩ wandokera tene. Wĩna mwarimũ mũtũme kĩama. Kĩa ndũ? Wĩ mami. Nĩ kĩka? Ekĩra kamĩthi gakwa nĩkĩ? Ngai. Na nĩ mwarimũ ũraheta kĩrĩa nginya kamithi kau. Na nĩ ma ndũrĩ na kamithi? Kamũkani aya rĩu nĩ mami nĩkatigirwo nĩ baba. Ngai pole. Ah, nĩ ngũgwethera kangĩ. Anjethera kangĩ tondũ ndĩno irĩu. Ĩno ona ndigweterera mwarimũ akũgũrĩre. Ndingĩhũra nĩ rũhuho haha. Ah, sorry mwĩhaki. Kwenda gĩake. Aca, tiga kũrakara oka. Atĩrĩrĩ mwĩhaki, nĩ ndũ icio wa Njũgũna wanyu aratwĩkĩrĩire. Ti wacoro nĩ apostire. No. Nĩ niĩ watigĩire thimũ ire canje. Alafu Rĩu niĩ ndĩrona mbica cia ambuloposo. Niĩ ndĩraciposti. Aya. Rĩu ndĩrarambia tũrĩrai muone akĩhikania. Ah, tiga itherũ. Itiraracoro. Ah, ĩhĩ, ti wa Njũgũna. Aca. Ĩ. Ona ti proposal. Nĩ igongona narĩo. Ah, ĩ ũhoro, rĩa ndũ. Rĩa kĩrĩa rĩa komende na kĩrĩa na mũgithi. Ah, ĩhĩ. Ĩrĩa Wasugoni experience. Na nĩkĩ wa Njũgũna atanjĩrĩte? Nĩ ũtagũrĩte kĩrĩa tiketi. Oh, kwĩna tiketi? Eni, rĩu ta kĩrĩa rĩ, ta kĩrĩa rĩ. Ta kĩ? Ta kanyoni ga tene rĩ. Kanyoni ga tene nĩ ndũ? Aramĩta ale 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 mbal. Ale mbal. Eh, ale ale mbal ĩyo rĩ. No mamwĩhaki Ngai. Ndĩrenda gĩthũngũ. Ũhĩgĩte ma. Ndirikania na Wasugoni ale bandi ĩyo rĩ. Nĩ ngiri ĩmwe ya regular na VIP rĩu ta itonga rĩ. Nĩ ngiri Ĩtagwo igĩrĩ ta kĩ. VIP. Nĩ ĩyo ngiri tu. Aya. Ĩhĩ we. Ĩgakorwo kũ? Aca kinga ndeni ya Ruiru. Ah, nĩ ngũkĩrĩha. Rĩha mbere nĩ. Ĩ nĩ ngũrĩha nga surprise wa Njũgũna nyone kũu atanjĩtĩte. Na mũbũire. Aya, aiga ndanyendete. Ndakwendete rĩu no tondũ tondũ wa Wasuguna experience rĩ ndiũka mũsapoti Ta na makanĩkĩo tigeti ngwendete. ciothe arĩho kwa manfan.com. Aya. Ngai ũhĩgĩte mwĩhaki. Ngai. Ĩkũrutwo nĩ mwarimũ Ambukundu. Ah, ta mata mwarimũ nĩ araruta wĩra mwega. No niĩ rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa he. Nĩ wa gũga surprise wa Njũgũna nĩ ngũkũgũrĩra kamithi. Kĩrĩa gacibaketi kangĩ. Ĩni. Ah, thank you. Ah, ũgĩtuĩkĩte mũndũ mwega biũ mwĩhaki. Nĩ mũrugĩte? Ĩ thiĩ hau riko ũnyue gacai. Ĩ. Aya. Aya. Ĩkĩra- Ah, tiga gwĩka ũguo mwĩhaki nĩ ũranjiri ngoro. Ah, nĩkĩo rĩngĩ tũhĩtanagia. Ah, mwĩhaki. Wasuguna experience. Na wĩthambe moko ũnyue cai hau. 2025. Tũgĩcemanie kũu Ashaki. October. We nĩ ũgoka? Ngayeni. Ngai, ĩhĩ mwĩhaki. Ah. Hello guys, hope mũrĩega inyuothe. Niĩ ndiendete kwaria mũno no ũmũthĩ rekei njarie kĩrĩa kĩ ngoro kĩnyume. Ah, na ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũgwĩtwo Dada Sara. Dada Sara niĩ hena kaũndũ ingĩkwĩra ndiũĩ ũgwĩka atĩa, ndiũĩ ũkwĩgayania atĩa, no ndũkagerie gũtuma character ĩyo ya mwĩhaki. Ndiũĩ nĩ atĩa niĩ ma Ngai ndiũĩ ũgwĩka atĩa. Hapana, mwĩhaki ndakagerie kwehera ona hanini. Ivo ivo. Mwĩhaki ena nginya ngoma. Na ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũthiĩ na mbere na gũ-subscribe, kũ-like, gũ-share oro ũndũ ũmwe na gũ-comment gũkũ gwa Kikuyu Hot News TV. Stay tuned for more updates.